gwetikira gutindania hamwe na ithuĩ muthenya wa Super Saturday kihoka ati mihango yaku ni yagikorwo ukimitwara na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Aingĩ aitũ muthenya ũyũ wa Saturday makoragwo mahurũkĩte tondũ aingĩ marutaga wĩra kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano. Niĩ na niĩ nĩ ndoka ithuĩ na timu yothe ya Television ya Kameme twatinda tũgĩkũmathĩra mohoro nĩgetha hwaĩ-inĩ wa muthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra mũthia wa kiumia gĩkĩ. Mbere ndaya twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. President Uhuru Kenyatta gutongoria Kenya harĩ gucakaya gĩkuũ kĩa mũnini wa gavana wa kaunti ya Kericho Susan Kikwai ũrĩa ũhurũkire kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũmũthĩ. Bũrũri wa Tanzania gũtabania mitha ya kũririkana ũrĩa ũrarĩ President John Magufuli. Rĩrĩ President Uhuru Kenyatta eranĩire kũnyitĩrĩra bũrũri ũcio mahinda ma macakaya. Arigitani a thibitarĩ wa Mama Lucy gũkũ Nairobi kũmũrĩkwo na nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkuĩra kũu akĩrĩkana ndanaheo ũtungata ũrĩa ũngĩramũhonokirie. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mohoro matũũra-inĩ rĩa kwanjĩtagwo Gichimu thikũ ciothe, na tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki mwarĩ wa Muthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bũrũri ũyũ rĩu nĩ ũgũthĩtwo igũtha rĩngĩ rĩa kũrwo nĩ mũtongoria wa bata mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gũtorio nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Mũnyinyi wa gavana wa kaunti ya Kericho ũrĩa wĩkaine ta Susan Kikwai akuire akĩamũkĩra ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ wa Siloam kũrĩa arakomete kwa ihinda na thikũ ithano mbere ya gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Gĩkuũ kĩa mũnini wa gavana wa kaunti ya Kericho Susan Kikwai nĩ kĩamũkĩrirwo na kĩeha kĩingĩ thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gũtorio nĩ mũrimũ wa COVID-19 kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kikwai aramũkagĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Siloam kaunti-inĩ ya Kericho kwa ihinda rĩa thikũ ithano, gũkĩrĩkana akomire kuo thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũhuhia kũrĩa athĩrĩirwo kũhũthĩra macini ya kũhuhia rĩera nĩ arigitani thibitarĩ-inĩ ũcio, no acoka kũhurũka ũmũthĩ thaa 3:15 thutha wa kwĩhĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ. Agĩcakaya gĩkuũ gĩake, President Uhuru Kenyatta nĩ amũgwetete ta mũtongoria ũrerutĩire gũtangĩkĩra mũingĩ na njĩra igwete, ũndũ ũmwe na kũiga bũrũri ũyũ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũthii wa na mbere. Gũkũ nayo kanjũ ya magavana kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa tũmirwo nyũmba-inĩ cia mohoro ĩkĩgweta Kikwai ta mũtumia ũrarĩ na kĩoneki kĩnene gĩa bũrũri ũyũ. Na watongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kericho matongoretio nĩ gavana Paul Chepkwony nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia gũcakaya Kikwai. Kikwai aratungatĩire thirikari ya gavana Paul Chepkwony kuma mwaka wa 2013 o nginyanagia gĩkuũ gĩake. Hau kabere arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũigithia rwa Kenya Investment Authority rũrĩa rũrĩ rungu rwa ministry ya kĩgĩna kuma mwaka wa 2005 nginya mwaka wa 2012. Marũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19 makoretwo macacĩte kiumia-inĩ gĩkĩ na andũ marĩ igweta arĩ nĩ hamwe na MCA wa Mũgũga Elliot Ngũgĩ Ngigĩ kana Thithia, mũmemerekia Robin Njogu na Bishofu Mercy wa Ciama gatagatĩ-inĩ ka ngĩingĩ. Na kiumia gĩkĩ noguo bũrũri ũrandĩkithirie andũ 28 andũ arĩa makuĩte kumana na COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mũthenya ũmwe, ithabu rĩrĩ inene mũno makĩria kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ kĩaingĩrire bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tũririkanie mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari kĩng'ũki gĩkĩ gĩkuo.
Moingi na atongoria ha bururi wa Tanzania ni magiire na mweke wa kugira uhoro uri urari president wa bururi ucio John Pombe Magufuli igo ya mitha ya mbere na ria tafanairio kiharo-ini kia Uhuru mucii munene wa Dar es Salaam ni kanitha wa gatoreki wa St Peters guku bururi-ini. Mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru Kenyatta o ringi ni atumite ndumiriri yake ya macakaya kuri muingi wa na oro undu mwe na president wa ihinda riri wa Tanzania Suluhu Hassan igo iria gwikinyetie thiini wa ubarothi wa Tanzania guku bururi-ini kurera ni ile unyitaniri wa Kenya na Tanzania ihinda-ini riri riritu. Mwaura wa Gunya ari na ndeto eno. Ituria kihana maithori-ini rithiite na mbere kugumira bururi wa Tanzania kurumirira gikuo kia uria urari mutongoria wa bururi ucio John Pombe Magufuli kiumia-ini giki. Hindi igongona ria mbere ria kuririkana mutigaire President Magufuli mbere ya ahurukitio gwake mucii mwena wa Chato kiumia giukite. Thaini ma kireko kia umothe makiri ma muingi niwe yumiririe barabara-ini cia mucii munene wa Dar es Salaam niguo kugia na mweke kuona mwiri wa President Magufuli ririo kurutagwo thibitari-ini wa kibiraro wa Lugalo werekeirio kiharo kia Uhuru kuria mitha ya kiririkano giake tabanirio ni kanitha wa gatoreki wa St Peters. Kieha kinene na maithori ikioneka mothiini ma muingi na atongoria igongona-ini riri ria umuthi na riria ritabanirio ni mbiraro cia Tanzania kuma kiambiriria kuona President Magufuli arari munene wa mbiraro ciothe. Samia Suluhu Hassan uria urehetithirio kwa ithenya ria Magufuli no atongoririe muingi na atongoria kuona mwiri wa President Magufuli kiharo-ini kia Uhuru. Muthenya wa rucio muingi no ukagia na mweke ungi kuona mwiri wa President Magufuli kiharo-ini o giki kia Uhuru mbere ya utwaritwo nginya mucii-ini wa Dodoma tariki 22 kuringana na mutaratara wa mathiko make. Guku bururi-ini President Uhuru Kenyatta atongoririe atongoria nene thirikari-ini gutuma ndumiriri ya macakaya kuri President na muingi wa Tanzania riria megwikinyitie ubarothi-ini wa Tanzania guku Nairobi. Na sisi tuko hapa kuonesha solidarity yetu na wenzetu wa Tanzania na kuungana pamoja na jamii ya hayati Rais John Pombe Magufuli na wananchi wote. Tukasema hatuwezi kukosa kuja na kuonesha umoja wetu nani wakati huu mgumu. President uria uma hamwe na speaker Bugeshere hamwe na mucirithania munene wa ihinda Philomena Mwilu nieranire unyitaniri wa Kenya kuri President wa Tanzania Samia Hassan ihinda-ini riri ria macakaya undu umwe na gutigirira ni mahingia ukuria kuri muingi na kugacirithia urumwe gatagati ka mabũrũri meri. Mwambie tunamwombea wakati anaongoza nchi kwa muda mgumu kama huu, lakini ajue pia ako na ndugu zake ambao wanasimama naye, wanamuombea na tutashirikiana kuhakikisha ya kwamba kazi njema ambayo ndugu yetu alianza itaendelea na uhusiano wetu pia utaendelea kuimarika. Ngiribotera Kameme TV Jitago Mwaura wa Gunya. Tukima hau thibitari wa Mama Lucy mwena wa Kayole guku Nairobi riu ni umurikitwo na une thutha wa mũndũrũme ũmwe gũtwarwo thibitari-ini ũcio ari na nguraro cia mutino wa barabara no agakua gũkĩrĩkana atĩ arigitani nĩ matiamũheire ũtungata ũrĩa ũngĩahonokirie mũtũrĩre wake. Rĩu andũ a nyũmba oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ĩno yake nĩ morĩtie arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ makorwo magĩthuthurio magĩkwĩrwo maya gũkorwo nĩ marĩ na matanya ma kwenda mũndũrũme ũcio akue. Kimani wa Ngũnjiri. Thibitari wa Mama Lucy mwena wa Kayole guku Nairobi o ringi ni umurikitwo thutha wa gikuo gia Kevin Mwasi uria ni wa ukuru wa miaka 23 uria urakuruhanirio mutino-ini wa barabara na araguthukio kou andu a nyumba yake mari na matanya ati muoyo wake ni ukuhonokio no matanya mao matinakinyanira. So kufika hapa nikaenda paka pale ambapo alikuwa nikapata ndugu yangu kweli ameumia, anatoa damu kwa masikio na hapa kwa daktari ambaye alikuwa karibu naye hapa. Donald Mwasi uria ni mũrũ wa nyina na Kevin ni ataririe na ruo ruingi ma uria Kevin arakinyirio thibitari-ini ucio mathaa-ini ma thaa 2 cia rucini na ni arari na nguraro cia kuguru na kura thakame ĩrĩa ĩraumagira matu-ini make na maria marahanikire gatagati ga thaa 2 na thaa 7 cia muthenya riria Kevin arahurukire nimo matumite Donald na andu a nyumba yake kurigwo kana kurari na kiiho kiumbuke.
Jamaa amemwaga damu kwa masikio hadi akaaga, akishonwa miguu. Baada ya kulizia wale watu ambao walikuwa naye, wakasema kwamba kuna daktari amekuja na sindano, wakamdunga. Alipokumdunga, jamaa kama amejistretch na hapo ndo akakufa. Mafitha a borithi nio marerikana kurehe Kevin thibitari riria mutino urahanĩkire, na kuri na ciũria nyingĩ cireyumĩria meciria-inĩ ma Donald, kwa mũhiano akĩrigwo nĩkĩ kĩngĩtũma ngari iria cirakuruhanirio mutino-inĩ ũcio ciũke thibitari na cicoke ciume. Ũyũ arĩ nĩ ũmwe wa marĩa maratũma Donald gũkorwo na wagagu wa kana harĩ na ũndũ ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga thibitari na mafitha a borithi. Lakini picha nilionayo ya hiyo gari yake ya Raum, bampa ya mbele imeraruka, imepasuka, ambayo inaonyesha wazi kwamba yeye alihusika. Sasa sijui alichofanyia polisi hivi kwamba akaachiliwa akaondoka. Kuringana na David Mwangi uria niwe uratwarithagia ngari imwe ya utungata wa muingi ria irakuruhanio na mutino uyu, augite ati we ararugamitio ni muthigari wa traffic na arugamite hau niguo ngari ĩngĩ nini ya mundu kiumbe iraguthire Kevin ari na nduthi yake, na uhoro wake ni ati riu cira uyu ni utindikiriirio kuri Mwangi riria arauga we ni gutia atiaga kurugamio ni borithi. Askari ndiye alisababisha hiyo accident juu alisimamisha gari mahali mbaya. Kuna stage, barabara ni nyembamba na hiyo ni kawaida yao, hiyo imekuwa hivyo. Wanasimamisha gari kila mahali iko hivyo tu. Kushukua do. Thibitari uyu urerikana gukorwo utari na arigitani a kuigana, na amwe aria mateng'eririe Kevin thibitari magitaririo na uria arigitani matari na indo imwe iria ciabataranagia hari murigitani. Negligence of the highest order iko hapa. Wanakula bribery kutokea kwa gate mpaka juu. Nikamkuta ashalazwa hapo, anatoka damu sana mingi kwa masikio. Kauliza kwani mbona hajashughulikia? Wakasema hawezi shughulikia mtu kama hakuna watu wake. Madaktari, polisi wamehusika kwa katika kifo cha huyu kijana. Igeria rito ria kwaraniria na urugamiriri wa thibitari uyu ni riringite ihiga, kuona ona tutinatekerio gukira ringiriro-ini riri, na riri family no irathie na mbere na kurikiria ruo rwa kurwo ni umwe wao uria maugite ni angirahonokirio. Mwihoko wao tigarite ati kihoto ni gikurugama, no ria uri na mahetia akuwe mutharaba wake. Jambo hili nitalifuatilia mpaka mwisho wake. Polisi aliyohusika kama ananiona ajue kwamba mimi naye atoachana hadi ukweli utambulike. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Fotio ya Kimani wa Ngũnjiri, mũrori wa Kameme TV, nĩwe gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ga kũhurũka gũkũ kwa mohoro matũũra-inĩ. Ngwĩhoka atĩ no gũkorwo gĩtwarana hamwe na ithuĩ thutha wa kũhurũka. Njĩra citũ cia kwaranĩria ciothe nĩ hingũre kuma Facebook, Twitter na kũrĩa gwa 2118. Ndũgathiĩ kũraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinikirira irainekirira no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kuo ĩragera, na ofici cia county government ni kuo irakwo, na thoko ya mũingĩ 50 by 100 ni ngiri 300, na ciena ready titles na no ũrĩhe na installment. Na broti ni o muthenya gutari marihi. Macerere Ruiru Gituamba Plaza, gorofa ya 3 L20, kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwiroreri ni ndakugeithia, njitagwo Wakabura Joseph. Nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ, onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku. Oya thimũ ũhihinye *811*502#. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye
star 811 star 502 hash rwimbo rou rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. O nawe manotha waiguĩrĩire. Wagaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. NIBS Technical College. Githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitwitikitie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nituinvestite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti. Nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Rĩera-inĩ thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku, ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri ũikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Thegio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Tũgũthiĩ kũrĩa Juja na kũrĩa mĩhang'o ya ithurano cia wamũrani wa gwetha nũ ũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa ithurano nini cia Juja. Rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩgomeirwo nĩ aikia a kura na arĩa meyumĩririe na njĩra nini mũno. Hamwe na ũguo nĩ kumĩrire mateta ma atĩ aikia a kura nĩ mekũhakagwo. Andũ atano nĩo mekwĩyumĩrĩtie kũng'ethanĩra gwetha tigiti ũyũ na nĩ maikirie rĩtana kũrĩ kĩama gũtigĩrĩra atĩ gũtigũkungio wara thĩinĩ wa ithurano ici. Gĩtĩ gĩkĩ gĩatigirwo theri thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa hau kabere Francis Mũnyua kana wa Kapĩ. Mũtumia wake Susan wa Kapĩ nĩ ũmwe wa arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ. Gĩthurano kĩnini gũkũ gĩgatabanio tarĩki 18 mweri wa gatano. Arĩa maravai na kĩama kĩa Jubilee nĩguo tũcagũrwo na kĩhoto gĩtuĩke gĩa kũrũgama kwĩ mũndũ wothe, gũtarĩ mũndũ ũkũigua atĩ nĩ apendeleo kana gũtarĩ mũndũ ũkũigua atĩ nĩ ahinyĩrĩrio, na nĩkĩo gĩtũmĩte matuĩke makao makĩiganania maũndũ ũguo o ta ũrĩa matũire mekĩte. Kuna watu wako na gari, tumesikia kuna CRV moja iko pale Kuraiha ya black imepanga laini inapeana pesa, sijui wanapeana za nini, na hapa watu wanajua chaguo lao ni nani, na najua rais wetu alihakikisha kuwa uchaguzi utakuwa wa huru na haki. Katigana na icio kĩhĩtahĩtano kĩa haũrũ no kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni ciothe cia kambuni ĩno ya Media Max kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ahotani ana matugirwo na bikibiki mũthemba wa TVS, Friji, Mariko Rondo ũmwe na TV, James Gĩthĩnji, Eunice Mobi, Margaret Gĩtegi na Lucy Gĩcero na oro ũndũ ũmwe na Alice nĩo ahotani a draw ya kiumia gĩkĩ na matugirwo o mũndũ na kĩheo gĩake igwa ya tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere, ahotani angĩ nĩ makanĩrĩrwo Jumamothi ya kiumia twerekeire.
turugamite na successful bidders a thoko area nene kana auction area nene yoikaine ta how low turagia how low can you go riu ndina o mundu nena certificate yake ya indo twambirie na muthuri na mwanake weha my brother jambo mzuri wetagwo jetagwo James Getheje ni ndona niwe successful bidder wa kindu gigwitwo fridge na riko wekirire bid ya 455 James N Githinji ino niyo certificate yake ya auction tuthiete oro wega twina mam haha na niwe successful bidder wa TV ino 50 inch Von. Congratulations mam. Wetagwo Tako Eunice Bikuma Juja. Riu gaka riu ni ku enjoy news. Yeah. No kerorera na kona jajo. Wekirire bid ino eretwo 363. All right, congratulations my. Tuthie next to my sister. My sister jambo. Mzuri. Wewe wetagwo? Jitagwo Alice. Alice. I don't have bid yaku ni 1854. Congratulations. Thank you. Duthie no kurutira wira uriku? Ni gwetha kawira ga kumirutithia indeithagie. Imwe kwa imwe nginya mwe no rio gikundu gwitagwo atia? Marurui. This is Nairobi County. Mam jambo. Jambo sana. Wekirite bid iriku turore? Bid yake ekirite 2494 no kirora hanu we successful bidder Margaret N Gategi. Congratulations. Tuthie mwena urio geneitora riri kuriri Muranga Gitugi. Wekirite bid iriku? Kirite bid ya 2296. 2196. Congratulations. Okuruta wira uriku na nduthie no? Nduthie no ndikuwa nayo andu. Wewe ni ugwekuwa andu? Ende ndegekuwa ne gweruta driving. All right. Congratulations. Kuna rohane ogwage konyo kuingira thiini wa how low kuitukira M-Pesa paybill number 777892. Tucemanie muthenya wa Saturday gikunengera gari kana gikunengera nyumba. Congratulations. Na riu tukukundie ciegie mathako na umuthi thiku ya gatatu niguo ingirire ya mbitika cia Kenya Open ire rikoragwo iri mithunguko ya mbitika cia muthako wa golf guothe thi yothe na kuria Kenya ikoragwo ihetwo mweke uyu mbitika ici cirathie na mbere kiharoini gia Karen guku mucii munene wa Nairobi kuria muthenya wa umuthi CS wa mathako Ambassador Amina Mohamed orondo umwe no ri ungi wa ugendi ni makorirwo magikinyia thiini wa kiharo giki gia Karen na kuria maugite ati mathako maya ni makoretwo makiiga bururi wa Kenya handu hega na njira nene na kumiiga thoko-ini ya ugendi na njira nene. Mbitika ici cigatirihwo muthenya wa rucio iria cirehete hamwe makiria ma athaki 150. Sports tourism is very important in this country, and today we have visitors from 30 countries, 156 players and 250 crew that we have to support this event. Unfortunately, the public and the fans are not there. We're happy that a large number of players are in Kenya for the Kenya Open, and I think that's just a reflection of the confidence that other countries have in our country. Kocha wa timu ya bururi mubira wa maguru rewekaine ta Jacob Ghost Mure muthenya wa muthi ni arekereirie maritwa ma athaki aria megukorwo makinyita itemi thiini wa mbitika cia AFCON niria cikambiriria kiumia giki kingi twerekeire. Muthaki wa Karaiga gatagati na captain Victor Wanyama nakanyita itemi ni undu wa mehariria ma klabu giake kia Montreal mbere ya ligi ya MSL kimera giki gukuri uguo Michael Lunga ni atanyitwo gukorwo akiingira kambi-ini rondo umwe na athaki ta Joseph Okumu na Eric Ouma aria mathakagira kuria bururi-ini wa Sweden. Athaki angi aria mathakagira irabu cia guku bururi-ini makaingira kambi muthenya wa rucio guku aria meja matanyitwo kuingira kambi muthenya wa Jumatatu. Kenya mari thiini wa gikundi kia G na kana ga kiumia giukite magakorwo magitamurana na timu ya bururi wa Egypt guku Nairobi.
Rewa Kameme TV mohoro Matuuraini tugukorwo tugikinyia hau no ndukariganirwo thaa 3 tugukorwo nawe na ni thengio Dr. Hook thengio John wa MSL kuria Gathara-ini ndomwe na Jacinta wa Tawa Sacco kuria Nyahururu county-ini ya Laikipia aida tuturio nawe haha kugo tugukorwo tukiaraniria no kinjira we mwena uriko thaa icio guo thina mbere na gukenerera tabarĩra iria cikurumerera tucemania thaa icio thaa 3 gitagwo Gichimu twina wagagi